Rirari igongona ria guthurima waki wa irathi cia junior secondary thukuru-ini wa Kironya gicigo kia ubunge kia Mburi kaunti-ini ya Meru. Na nĩ gũkũ Minista wa githomo Prof Geroge Magoha araheanire kiraniro atĩ arutwo matanyihiire mirioni 1.2 nimakaingira thĩinĩ wa thukuru cia junior secondary kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ukite, akiuga atĩ irathi citanyihiire 3,500 nicirikitie gwakwo meharĩria-inĩ macio. To ensure that there is 100% transition and that CBC train, which I found moving. Most people think I brought it. No, I didn't bring. Started in 2017. And my job as Magoha, son of Magoha, was to ensure that that CBC is anchored. Has the President done a good job? My answer is yes. Because he has allowed us to spend money to ensure that the children that I found in grade 3 have been assessed properly in grade 4, 5, and they are going to be assessed in grade 6. Magoha nĩ ũrĩtie ene thukuru cia andũ kĩũmbe manjĩrĩrie gwaka irathi cia junior secondary, na ihinda-inĩ rĩu akagathĩrĩria thirikari nĩ kwarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra mutaratara wa CBC nĩ ũranyitwo mbaru kĩmbeca. Has he trained teachers? The answer is yes. A total of over 230 as we speak. Has he prepared for the transition? Is government ready for the transition? The answer is a big yes. We have trained all the teachers who are going to teach our children in January next year. Forget about the fact that I will not be there. This is not personal. This is a system that will continue to work. Atongoria angĩ arĩa mararĩ hamwe na Magoha nĩ maragathĩrĩirie thirikari nĩ ũndũ wa gũtwarithia na mbere tabarĩra cia gũkũria rũhonge rwa githomo. Ateti nao nĩ morĩtio kũhũra ũteti ũrĩ na agenda cia gũkũria mĩtaratara ngũrani ĩrĩa yanjĩrĩirio nĩ thirikari ithenya-inĩ rĩa gũcihũra. It doesn't matter who takes over the next government. They must get watu wa mkono wale wanafanya kazi as they make noise up there. They make noise up there, but work is doing what? As work is going on. And that's why I was going to say that please, for the sake of our children, born and unborn, can you differ with decorum? Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũrĩtwo rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.